Akĩarĩria bũrũri kũhetũkĩra ndũmĩrĩri yake ya o mwaka gĩikaro-inĩ kĩa mbunge, President William Ruto augĩte wĩkinaĩ wa itoi na aici a mahiũ nĩ ũgwati ũrathiĩ na mbere gũkũrĩra bũrũri maitho. We all know that insecurity disrupts lives and destroys livelihoods. Our country has lost too many people to this menace. Many children have been orphaned and missed school, and many families have been displaced because of lawless men taking up illegal arms and waging war against communities. Mũtongoria wa bũrũri augĩte ekinaĩ a ũici wa mahiũ nĩ manjĩrĩirie kwĩyũmba rĩngĩ Rift Valley ya rũgongo, kũrĩa makoretwo monetio kanyoni wa ng'ethe nĩ thirikari kũhetũkĩra birigiceni ya mĩeri 8, akiuga matikũheo kamweke ga kwĩyũmba rĩngĩ. The government exists to ensure that those who challenge our sovereignty, territorial integrity, national security, and the safety of the people of Kenya are expeditiously countered and rendered harmless. We have been systematic, focused, thorough, unrelenting, and totally committed to removing for good all threats to lives and livelihoods of Kenyans. I know there are pushbacks from the criminals, but I want to assure the honorable members of this House that we will be unrelenting. And until it is done, it is not done. Na nĩguo kuongerera mũigana wa maabitha a ũgitĩri na ũrangĩri bũrũri-inĩ, President athĩte honge cia mbirarũ na cia borithi ciatua kuoya makurutu ikoya ayuthi a NYS marĩ gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa borithi kana mbirarũ. Consequently, we are doubling enrollment to 40,000 yearly in the National Youth Service and have made it absolutely mandatory that every village, center, town, and city in Kenya is properly represented in the recruitment. Oho nĩ agathĩrĩirie wĩrutanĩria wa mbirarũ cia Kenya gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa Congo na kũhũrana na Al-Shabab, akiuga rĩu Kenya ĩrenda gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa Sudan. Our economy is firmly interconnected with regional, continental, and global economic systems. Our security and stability is likewise integrated with those of our neighbors. Kenya has a fundamental, essential, legitimate, and clear interest in conducting robust diplomacy in form of bilateral and multilateral engagements. Thayũ nĩguo gĩtugĩ kĩrĩa kĩnene kĩa bũrũri, na rĩu akenya thutha wa ndũmĩrĩri ĩno ya President metereire makinya marĩa thirikari ĩgũtacũkia kũnyitanyitia gĩtugĩ gĩkĩ na gũtigĩrĩra atĩ mũndũ agĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yake ya o mũthenya arĩ na thayũ ũrĩa abatiĩ nĩguo ahote gũkũria bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ cikaro-inĩ cia mbunge, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.